Thabarĩ ya mwandĩki mũkaru mĩnĩcitĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga yambĩrĩirie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia mwena wa Barisũ mĩhang'o-inĩ ya kũhingũra mawabici merũ ma atongoria a wathani wa matũũra marĩa marĩkĩtie gwakwo na mbeca iria iheanĩtwo nĩ athomi kuma kaunti-inĩ ĩno. Kũringana na PS Kĩbico, mawabici maya mahũthĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 30 na mekũhũthĩrwo nĩ anini a county commissioner na macibũ na aikari rĩu nĩ mekũhũthĩrwo nĩ mũrigo wa gũthiĩ gwetha ũtungata ũyũ kũraya. Tũtigũtũra na haibu Barisũ ĩyo headquarter itũ atĩ kũthiaga wabici yatũkire mĩatũka tondũ yakĩtwo 1924 tũkiuga tũ professionals tũkũnyitana tũbothanie mbeca citũ twake wabici na tũmomore ĩyo ĩngĩ. Nĩ twĩkĩte kana tũtĩkĩte? Ndagĩtarĩ Kĩbico nĩoire mweke ũyũ gũtetera tabarĩra cia mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akiuga kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩgunĩkĩte na njĩra nene gũkũ agĩũkĩrĩra arĩa makoretwo makĩhũra tabarĩra cia thirikari. Enda andũ mena warmth ya thirikari nĩguo Kĩrĩnyaga ĩno ona Uhuru auma tũkorwo ithuĩ tũrĩ andũ mekũthiĩ na mbere tũkĩnyitagĩrĩra thirikari. Kĩbico augĩte atĩ atongoria arĩa makoretwo makĩnegena gũtirĩ na tabarĩra cia thirikari mahetwo nĩ arĩa makoretwo makĩruma thirikari na mũtongoria wa bũrũri. Kĩrĩnyaga Uhuru akĩoya wĩra twarĩ na kilomita 53 cia rami, rĩu tũna 600 ma kĩndũ. Mũndũ ona akĩranga ndoro nĩ kwenda gwake, githĩ ti ũhoro wa ma? Ihinda-inĩ o rĩu Kĩbico nĩokĩrire arĩa makoretwo magĩbatithia mũingĩ marĩtwa ma giginyani, rĩu akĩũria mũingĩ kwaga gwĩtĩkĩra marĩtwa marĩa maraheo ciana ciao na moe mweke ũcio gũthura atongoria arĩa marĩ na cioneki cia kũmaguna. Tige kũboera ciana citũ thĩna. Tugage thaa ciothe tũrenda ciana citũ igatuĩka athĩni. Tugage Ngai ekwaga gũgũcokeria maboya macio nĩkĩ? Wonage ciana gũkũ gũtĩ mwana agatuĩka wa kĩene tondũ nĩguo aciari mũrathimĩte ciana cianyu, nĩguo mũraciĩra. Mũtirenda ciana cianyu igatwara ndege. Na kuona atĩ mwaka ũkĩte nĩ wa ithurano, Kĩbico augĩte arĩa marakararia President Kenyatta nĩ ekũng'ethanĩra nao na atigĩrĩre nĩ macoka njĩra-inĩ njega. Twaragia ũguo tũkerwo tũraria siasa icio rĩu tũkwaria arĩa ma njĩragwo ndĩrera andũ marĩa tũnyui nĩ megũtũrĩa tondũ no nginya tũke tũmũthomithie. Ĩ tondũ ndauga ũguo rĩu nĩ rũciũ nĩguo ĩ araugire andũ marĩa tũnyui. Tũrauga andũ maitũ no nginya tũmũthomithie mũragie the right questions. Mweri mũhĩtũku nĩguo Kĩbico maikanĩirie mĩario na ngavana Waigũrũ thutha wa Waigũrũ kũria mũtongoria wa bũrũri abute Kĩbico wĩra kuona nĩ ahũraga ũteti, no rĩu Kĩbico augĩte ndegũtiga kwarĩria mũingĩ wa Kĩrĩnyaga ona ahũrwo. Gwakwo kwa mawabici maya nĩ mũtaratara-inĩ wa kũgacĩrithia ũheani wa motungata ma thirikari kũrĩa rĩu aikari a Ndia matirĩkoragwo magĩthiĩ kũndũ kũraya nĩguo gwetha motungata ma thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.